Ikaragai mũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ ena mawĩra Rĩngĩkenai maigũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe Mwathani Jesũ arĩ hakuhĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ. Haleluya, nĩ mo Ngai atũigĩire atheru kenai. Na mũtigage Ĩgwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ ma thĩ, menyithagiai Mwathani ũrĩa mwendaga. Ĩniĩ maũndũ Matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ. Nĩ mo Ngai atũigĩire atheru kenai. Iye, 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 iye. Ndeto ĩhana ũguo. Gathuri nako kainaga wega Ngai. Ngera nyĩmbo njega ĩ. Na rĩu rĩ, ndĩramwĩrire atĩrĩ, Iye. mĩaka no ĩthiĩ, Ĩ. mwĩrĩ no ũrware, no thauti yakwa ndĩrĩ yarwara. Nĩ ndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na nĩ wonete Ngai agĩkũrathima na agĩgwĩka wega. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũtũheaga na njĩra ya gũthiĩ na mbere na gũ-subscribe, gũ-share na gũ-comment. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe na tũgakwĩra Ngai akũrathime. Gũkũ nĩ kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, gĩkĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo Kagio, kũrĩa tũkĩte nĩ tondũ wa gũkorwo tũgĩteithĩrĩria mũini wĩtagwo Danco. Nĩ wĩrĩga kũririkana twĩ ta channel nĩ tũkorwo tũgĩka rũgano rwa mũini wĩtagwo Danco na tũgĩkuona ma challenges iria akoretwo agĩka. Na despite ya challenge iria tũkoretwo tũgĩkĩgera, Ngai nĩ atũmĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩkinyanĩra. Na nĩ tũkĩte thĩinĩ wa project ĩno nĩgetha tũkuonie kuma harĩa twambĩrĩirie na harĩa tũkinyĩtie, tũgagũcokeria ngatho. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũgũcokeria ngatho we ũtwendete, we ũtwĩciragia meciria ma thayũ, we ũrũgamaga na ithuĩ, we ũtũheaga indo ciaku, we ũrũgamaga na ithuĩ, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Tũka gũkũ nĩgetha tũkuonie maũndũ marĩa tũtete gũkorwo tũgĩka, na mũthĩ twĩna Mr. Karango wa Mũraya, twĩna Danco mwenyewe, tũkĩte ithuothe gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩruta wĩra ũyũ wa Ngai, na Ngai nĩ egũtũrathima na atuĩke wega. Koguo wĩ kũrĩa ũrĩ twakũnyita ũgeni, ĩtĩkĩra kũ like, gũ subscribe na gũ share video ĩno nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you so much wa kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Ũmũthĩ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga. Gũkũ nĩ Kĩrĩnyaga Karangũ. Kĩrĩnyaga. Kara, gũkũ gũkũ gwĩtagwo gũkũ nĩ Kagio. Ĩĩ nĩ Kagio. Kagio. Ĩĩ. Gũkũ nĩ kuo. Aririkane na gĩtambaya moko ndarigwo atĩrĩrĩ. Nĩ gĩakĩ? Ĩĩ. Gĩtũmi. Rĩu rĩ, ndona kwanja gĩtambaya nĩ kĩrahanana na kĩremba. Ĩĩ, ndibabu. Karibu sana. Yes. Ndũgĩgeithie arori itũ mbere ya Dan kwa tũgeithĩtie. Ndĩmũgeithie mũno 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 eroreri na arĩa mendete uncle na mama wa etagwo ĩĩ niĩ ndingĩtinda ngiuga ũguo etagwo Ngũgĩ wa Karanja na ũmũthĩ ta makamau Ngai twoka gũkũ Kagio o hĩndĩ ĩngĩ na nĩ thikũ ya gatatũ. Nĩ thikũ ya gatatũ. Kuma rĩrĩa twaugire atĩ thutha wa wiki ĩmwe mũthuri ũgwĩtwo Dankos egũkorwo na nyũmba. Egũkorwo na nyũmba. Rĩu Friday tũretĩkia Ngai atĩ nyũmba ĩno nĩyo agakoma. Nĩyo agakoma tũrĩkĩtie. In Jesus name. Rĩu rĩ, we no na wĩ mũrathi. Niĩ rĩ, niĩ tiga ona nĩ andũ arĩa mahũthagia rĩ. Ingĩikara wega Ngai-inĩ rĩ. Naigua niĩ ndĩrauga ũndũ na Ngai akauma ũhoro ũcio thutha. Ĩĩ. To niĩ ndau niĩ ona na nĩ ũririkanaga tũgĩthiĩ rĩ, tũgĩthiĩ gũtwara mwanake wa Danko kũrĩa gwĩtagwo Nyĩrĩ rĩ, ndakũragia twĩra andũ atĩa? Nĩ twĩciragia wega. Ĩ tũngĩaga kũhingia ũguo. No nake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngũgĩ witũ. Atĩ rĩu nyũmba harĩa ĩkinyĩte. Rĩu tũtigĩtie hanini. Nĩ tũretĩkia Ngai atĩ by Friday Dankos, ũgũkorwo wĩna nyũmba yaku. Nĩ ona ona kĩrĩa kĩangenirie nĩ rĩrĩ atĩ waigire tũkĩre gũkũ tũ profesaere tĩri ũyũ. Tũrathĩre. Na tũwĩre nĩ ũkũgĩa nyũmba. Na reke ngwĩre tĩri nĩ ũrĩ matu. He handũ ndathomete ndiũĩ kana nĩ ibuku rĩa Jeremia riugaga we tĩri, we tĩri. Koguo tĩri ũngĩigua kĩndũ kĩretwo no nginya gĩkorwo nĩ gĩkaga atĩa? Nĩ kĩiguaga. Koguo ona tĩri wa kwanyu nĩ ũiguaga. Ndikwenda kwaria kũgera gacĩra kau mũno ndikahũrwo nĩ ahunjia. Ndũkĩone nĩwoya wĩra wao. Ndũkĩone, ĩĩ. No na tĩri ũyũ twawĩrire nĩ tũkwenda ũmere nyũmba. Na nĩ meru. Na rĩu nĩ meru. Ngai ndabatiĩ kũhũragĩrwo makobi tondũ rĩrĩ. Ĩĩ, na kugĩrwo mbu na gũkenererwo na kugĩrwo ngemi. Ngai we nĩwe ũbatiĩ kwamũkĩra ngumo na ũgoci ciothe. Ngai gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. We woragire Elisha. Nĩgetha mũthuri ũyũ nĩgetha mũthuri ũyũ one rwĩmbo na rwĩmbo rũu Ngai thutha wa mĩaka mĩingĩ. Ko Elisha ndakuire ndangĩonire rwĩmbo. Ĩĩ, atĩ gĩkuũ kĩa Elisha kĩarĩ kĩeha ũkarigwo rĩu rĩ o kuga oro ũguo kĩarĩ kĩeha na nĩ mũthuri wakuire o ta arĩa angĩ Mĩaka mĩingĩ na nĩ mĩaka mĩingĩ ona agĩkua ndũĩ Ona ndiarĩ mũciĩ. Na kuga ndũĩ. kuga tu oro ũguo Ngai akaingĩrĩra. Ugatũma Ngai aingĩrĩre akamũhe nyũmba. Ĩĩ. Niĩ Ngai niĩ nĩngũkwenda mũno. Arabu Ngai niĩ nĩngwenda tũgĩe ndũgũ nawe biũ. Nĩgetha ona niĩ ũrĩa njugaga tondũ no nyinaga. Mũthenya ũmwe mwathani ũhoro ũcio ũgakĩhinga na ihenya Nĩguo ũguo. nĩguo. Amen. Na ũkĩhinge thaa ici ngũgĩ Nĩũkũhinga, witũ. Ngai ndangĩreka ũthiĩ kaburi-inĩ ũtonete wega wake. Ĩni. Rĩu rĩ ndũgĩtũgeithie Dan kũ nĩgetha andũ mamenye nĩ wĩ ũ. Okay. Ehe. Mũthikĩrĩria kana mwĩroreri o harĩa hothe ũrĩ, amũkĩra ngeithi ciakwa kana ngeithi citũ. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte, na tondũ nĩ ũrona tũikarĩire nyũmba ĩyo yarathĩirwo na Ngai nĩ amĩrehete. Niĩ hau ndikauma Karangũ. Karanja. Ngai ũcio ũraheire nyũmba rĩ, kũmũhĩtũkĩra rĩ, na kũmũhũthĩra, nĩwe mwĩ mĩtũrirũ inyuĩ. Ona tua nĩ wauma. Ona ona tua nĩ wauma. Nĩ ndauma. Twĩre kũrĩa wathiĩ. Ũngĩthiĩ kũ? Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ĩĩ. rĩu rĩu no ngĩcokire kwa ngoma na rĩu kũu ndirĩ rĩndĩ. Ĩĩ ndirĩ rĩndĩ gũtiga Ngai njoke kwa ngoma. Ĩĩ. Ũguo Ngai nĩ mwega na igũrũ rĩa mothe nyonete kwagĩrĩra gwake. Ũguo mũthikĩrĩria wakwa, tũgĩthiĩ na mbere no ihoya tu ndĩrakũhoya tũtirĩrĩre na ndũkanoge. Na athuri aya wamakora handũ kana wamaigua rĩ, ũguo ũramona rĩ, nĩ ndungata cia Ngai. Rĩu ona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ tondũ we nĩ ũkoretwo ũgĩteithio nĩ mũndũ gwĩtwo Karangũ rĩ, Yes. Kwĩna andũ moigaga atĩrĩrĩ atĩ Karangũ nĩ atĩ kagĩra advantage andũ arateithia. He kĩndũ Karangũ agwĩtĩtie? Rĩu rĩ, kanua ke mata keragwo gatiagaga wa kuga. Nĩ hako. Kĩu Na nĩ tondũ wĩ haha rĩ, nĩ wega kũria Karangũ. No rĩu rĩ, niĩ nguga mwena wakwa. Wa mbere thimũ yakwa njĩrire heane namba, ndionire aheana yake. Rĩu ũcio hihi ũrakĩheana rũgano rũu rĩ, ũira wake ndikĩũĩ ũkahana atĩa, no niĩ ngwenda kuga hakwa. Thikũ icio twakorwo nake ndionete ũndũ ta ũcio, na ũngĩkĩrĩho ndingĩagĩte kũmenya. No igũrũ rĩa mothe nguga onao Ngai amarekereye, tondũ andũ tũhana ũguo. Nĩguo nĩguo. Andũ maragia ũguo. Ĩĩ, no rĩu rĩ, sorry rĩ, rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũraria maũndũ ta macio rĩ, ona ndarĩ kahinda ga gũ contribute. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ andũ arĩa akarĩ nĩo mahiũhaga kwaria irio itikagaywo. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo. Andũ arĩa akarĩ. Andũ arĩa akarĩ nĩo maugaga irio icio ona ingĩkagwo itingĩigana andũ. Nĩ cietererio. Wanyita? No rĩu mũndũ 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 mũtana rĩ, ona tũcanjanaga ũrĩa kĩ, ũrĩa tũhana. Ũguo andũ acio niĩ no ngwĩrire atĩrĩrĩ, hingai matũ, mũthiĩ na mbere, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Hezekia rĩ, Nehemia sorry rĩ, akire rũthingo, ndiũĩ Karangũ nĩ ũranyita. Ĩĩ, o thũ ikĩonaga. Akire o akĩnyũrũragio, angĩ makauga rũthingo rũrũ ona waka we Nehemia rũkũgũithio nĩ mbwe na thikũ ithatũ. Rĩu onawe nĩ rũthingo rwaku rũra. Nĩ ũndũ mũingĩ ndetũre mũthuri wĩtwo Karangũ tondũ hamwe na ithuĩ Ngai amũrathime mũno. Amen. Amen. Tondũ tiga nĩwe ũrokire gũtũikia mbere, Yeah. tũtingĩrĩ hau ũguo tũrĩ. Thank you, Ngai Ngai, arathimage Ngai, mũthuri Ngai, ũyũ. Ngai. Bless you. Na Ngai. na gũtirĩ kĩndũ kĩega mũno ta kwĩraga mũndũ arathimwo rĩrĩ rĩeho. Na thũ ciake mwathani acihingire acihinge acitinge itikanamuone. Rĩu rĩ nĩgetha andũ mamenye wĩ ũ rĩ, taina rwĩmbo rũu rwa Elisha. Okay. Rĩu rĩ, okay. Rwĩmbo rwa gĩkuũ kĩa Elisha. Mbere ngũkũririkania rĩtwa rĩakwa. Ĩĩ. Tondũ Nĩgetha andũ nĩrĩo mamũmenye. rĩu rĩ bata tondũ ndũgakĩage kũnjĩta gĩkuũ kĩa Elisha. Ĩĩ, tondũ we ndwĩtagwo Niĩ gĩkuũ. ndiĩtagwo gĩkuũ. Ĩĩ. Niĩ njĩtagwo Dankos Ĩĩ. Laurent Gĩthua. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Dankos Laurent Laurent Gĩthua. Gĩthua. Ti Lawrence. Laurent. Laurent. Lowland. Exactly. Harĩa mũico ũrĩkie na ND. ND Laurent. Nĩ wakũheire marĩtwa macio. Rĩu macio tigana namo tondũ rĩrĩ marĩtwa rĩ makĩrĩ kuo. Okay. Wanyita? Mamwe nĩ makwĩyethera mangĩ nĩ makũheo. Mamwe rĩ rĩu tigana namo tondũ kũrĩ mangĩ ũkoraga nĩ moragĩtwo na mangĩ Ngai agakĩkũhe ũgakĩbatithio. Ũguo rĩu ndeto ĩhana ũguo. Okay. Ĩĩ. Lowland. So, yeah, exactly. Low. No, rĩu andũ mũno. Low. Ero, Lowland. Ti rũĩ ya gũikũrũka weka. Ĩĩ, tũrĩhaga mbeca nini rent. Rĩu rĩ. Low. Ĩ hau hena ũguũrio. Eh, nginya ũguũrio ĩni rũ Lent. Okay, yeah. Rũrend Dankos Gĩthua. Ũguo rĩ, rwĩmbo rwakwa rũgetwo gĩkuũ kĩa Elisha. Na gĩkuũ kĩa Elisha ti ruo rwĩmbo rwakwa, nyĩmbo ciakwa nĩ nyingĩ. No ngwenda nyambe hutie rwĩmbo rũu tondũ nĩ rũmwe rwa nyĩmbo iria ciaheire rĩtwa matukũ marĩa mana kũrĩa kabere. Nĩ warĩ mwaka ũrĩkũ? Ah, mwaka niĩ ndũkanjũrie ona ndingĩririkana. Nĩ mĩaka ya tene, in fact ingĩkwĩra nĩ ũrĩkũ reke njuge nĩ mĩaka-inĩ ya rĩrĩ, it is between 80s na 80 80 85, around there. Itebae tira we. Ndiũkũria karango warĩ kũ. Ngĩririkana Aingĩ aitũ nĩrĩo twakoretwo twaciarwo Na angĩ matiarĩ na aciare. angĩ matiarĩ aciare, koguo nĩ ũbatiĩ kũgatha Ngai wa igũrũ mũno, tondũ tũkenge tũrĩa twaciarirwo mwaka ũcio Ngai akũheaga rwĩmbo rũu nĩ tuo tũtũ. Na rĩu ti ruo rwa mbere, nĩkĩo gĩatũma njuge. Rũu rwĩ thutha mũno, rwĩ thutha mũno. Rĩu itebae. Niĩ mũndũ ũrĩa wanyitire guoko rĩ, nyingĩre ũini-inĩ nĩ mũthuri wĩho, ndarĩ ho, etagwo Kamaru wa Wanjirũ. Ũcio nĩ wanyitire guoko, onakorwo anyitire guoko arĩ secular-inĩ na ningĩ gospel-inĩ. Ũguo nĩ mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku, no Ngai nĩ okare na tondũ wa mahinda rĩ, ke njĩre mũthikĩrĩria nĩ thengio ka mwĩroreri nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte, nĩ atũnyitĩrĩire, na rĩu ngwenda ngũnyite ũgeni-inĩ na rwĩmbo rwakwa rugaga gĩkuũ kĩa Elisha kĩarĩ kĩeha. Kĩeha. Kĩamakirie nginya mũthamaki. Ĩĩ, ke ngũinĩre na Ngai witũ akũrathime. Gĩkuũ kĩa Elisha kĩarĩ kĩeha, kĩamakirie nginya mũthamaki. Na rĩrĩa mũthamaki amenyire nĩ mũrwaru, ambĩrĩirie kũrĩra, nĩ mũrwaru, ambĩrĩirie kũrĩra. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩikũrũka harĩ Elisha akĩrĩraga akiugaga, "Wũi wũi baba, nĩwe ũrarĩ ngari cia Isiraeli, ĩĩ nĩwe ũrarĩ ngari cia Isiraeli." Ng'ing'ĩ. Raini ndĩraingĩra. Rwĩmbo rũu rũthiaga ũguo. Ĩ, nĩ tũina rũrũ rũngĩ rwa rĩrĩ rĩrĩ aetana na mũgambo. Okay. Na rĩu njoke njĩre mũthikĩrĩria wakwa, rũu rwauga rwĩmbo rwĩtagwo Jehova etanire na mũgambo. Na ũguo akũigua ngĩina mũthikĩrĩria nĩguo rũbataire kũinwo. Ũguo hihi aiguĩte nĩ tũrĩa nĩme twainire na Nĩ magũcokia. Megũcokia. Na magĩcũthwo. Ona nĩ hwaĩ ndĩrathikagĩrĩria mũndũ itagũtengũra YouTube-inĩ, ndĩrakora arengete ibungo ta 4 na no araina na rwĩmbo arauga no rwake. Nĩagũcokia, Rwĩmbo rũu nĩ ndĩrarũcokeria Ngai, nĩ arandeithirie, na rĩu nĩ arĩ recorded. Tũrũhutie. Na rĩu nĩruo ngwenda kũhutia, na thutha wa mothe gwa kahinda katarĩ kũraihu ndĩ ngũ promise we mũthikĩrĩria ka mwĩroreri nĩ ũkũrũkora YouTube-inĩ yakwa. Rwĩmbo rũthiaga ũũ: Jehova etanire na mũgambo, akĩũria nũ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩrumũrĩire ciothe, akaheo maathani, akaheo maathani, akaheo maathani. Musa ndaigana kũrĩa marĩgu kana kwamba gũcoka na thutha, erũkire na mũgambo akiuga, "Jehova nĩ niĩ "Ĩ Jehova, nĩ niĩ ngũthiĩ." Jehova nĩ niĩ ngũthiĩ." Ndeto ĩhana Ũguo nĩguo kĩrũndagwo. Kaburi tiho, kaburi tiho mũico. Ĩ DJ DJ DJ. Pulo. DJ DJ DJ. DJ Danko. No nginya ũmenyere maũndũ marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo ya itabarĩ, gũtiarĩ na chigi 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 chigi. Rĩu ona angĩka ũũ rĩ, rĩu nĩ gũthigithĩra. Pero pulo. Pulo DJ. Kũnjĩrĩte kabere na kĩnjĩ. Tũtingĩrĩrĩra gwaku na Ngai akũhete nyũmba. Ingĩrĩra, Hapana. God is good. Yes, ũguo rwĩmbo rũu Hena rwĩmbo wa gweta. Ĩni. Gaka gaka kaburi ĩ timu. Mbere ya kaburi. Ĩ one ĩni. Okay. Rĩu rwĩmbo rũu no njuge nĩ rwa ti ta rũu icio ngũinaga na hau, rũu nĩ rwa thutha, no naruo ti thutha ũcio, tondũ naruo nĩ rwa 90s na hau ũguo. 90s. Yeah. Rwĩmbo rũrũ rũtũheaga kĩrĩgĩrĩro. Thutha wa gũkua. Na o ta ũrĩa mũkũmenya, mũndũ gwĩtwo Ezekieli erirwo athiĩ gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ na akĩrwo amarathĩre. Ndiũ kana nĩ ũrona ũndũ ũcio. Bibilia ĩnjĩraga marĩ mahĩndĩ maingĩ na marĩ momũ, ũguo dry bones. No Ngai akĩona gĩkĩ nĩ kĩrĩndĩ kĩa Isiraeli gĩkomete haha, agĩkĩhe mũndũ gwĩtwo Ezekieli ũhoti wa gũthi kũratha na marathĩra mahĩndĩ macio. Maandĩko marauga magĩcokererwo nĩ mĩkiha, mĩhũmũ, nyama na magĩũkĩra. So ndĩrenda kuga atĩa? My message today is kaburi-inĩ tiho mũico. Tuhutia. Ĩĩ, wa mbere no nginya twĩtĩkĩre atĩ nĩ twetereirwo nĩ gĩkuũ, no na twetererwo nĩ gĩkuũ Niĩ no ngurio ũrĩa ndĩrarutire rwĩmbo-inĩ rwaku rĩ, rũu rwa rũrũ rwa kĩoneki rĩ, mũndũ no akore maũndũ make mothe ta makuire. Ta he hĩndĩ ndĩrona ka video woetwo nĩ Ngũgĩ warĩ kanyũmba-inĩ kanini Ka mũno 8 by 8. ka 8 by 8. Rĩu Na ciana na mũgwanja. Ciana mũgwanja. Rĩu reke nyambe ngũrute rĩu gĩkuũ-inĩ, rĩu nyambe ngũrehe Harĩ maũndũ-inĩ rĩu kĩoneki-inĩ. Harĩ kĩoneki-inĩ. Kĩoneki gĩaku ũkĩgũra mũgũnda ũyũ, hĩndĩ ĩyo waũgũraga rĩ, ndwaũgũraga ũikarage ũũ. Aca. Hau nĩ tũretĩkia Ngai atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka tũgakora gũkũ guothe kũrĩmĩtwo Amen. na gũkahandwo, tondũ nĩ hĩndĩ andũ marahanda. Tondũ nĩ tũkwenda mũtumia ũyũ nake etuagĩre thũkũma ciake mũgũnda, tondũ Ngai nĩ amũhete mũgũnda. Rĩu kĩoneki niĩ mbere ya kaburi rĩ, nĩ tondũ maũndũ maku maingĩ nĩ mahanire ta makua. Na By the way, makĩrũgama. Na makĩrũgama. Marahanĩte nĩ marũgama biũ. Nĩ mararũgamĩte biũ. Ĩĩ, nĩguo Na nĩguo. Tondũ magakua, na na magakua. No rĩu rĩ, ona tiga rĩu na ũhoro wa gĩkuũ kĩrĩa kĩa mwĩrĩ, rĩu rora ũrĩa Ngai agwĩkĩire wega. Twarĩ gũkũ Friday na ũmũthĩ nĩ Wednesday, na tũrauga tũtigĩtie 2 days tũkũnengera cabi cia nyũmba. Cia No rĩu Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ matarĩ monwo. Ndiũka nĩ wanyita. Matarĩ monwo. Ĩĩ, Rĩu nĩmo maya mamwe. Na bathe rĩu rwarĩ o rwaku. Na no rwĩmbo. Rũrĩkũ? No rwake? Ĩni. Tamba hutie rwa kĩoneki. Ĩni, coka tũhutie maũndũ matarĩ monwo. Tũtigatambĩrĩre kana tũtangĩrĩre. Ĩĩ, na twĩre andũ, reke na niĩ ndĩraugire nĩ ndĩraga andũ, rwĩmbo rwa mũndũ ndũbatiĩ kũrũina atakuĩte na akanina mĩaka 50. Rĩu ũyũ e Rĩu niĩ ona muoyo. Ũguo nĩguo watho. Ĩĩ, rĩu nĩguo ndĩrenda, rĩu ndĩrenda mũndũ ũcio acokerie rĩu. Njũraga rĩu ndĩ muoyo. Ĩĩ, mũndũ agayagwo e muoyo. Rĩu ũcio araiga nĩ ũkuĩte mĩaka 50 na mĩthiru. Magacoka makauga atĩ nĩ ndakuire. Ĩĩ. Ndĩrerirwo nĩ mũndũ ũmwe Ti mũkuũ. Thimũ anjĩra, woi, nĩ ghost kana nĩwe? Ndĩramũria kaĩ ghost ya Nĩ ndankũ. Nĩ ndankũ mwenyewe. Ndangeithia mamenye ndirageithia ghost. Oja kanitha itũ nĩ moĩ ona tũtihutanagia na kĩndũ gĩkuũ. Rĩu korwo nĩ ghost ĩngĩthiĩte mũno. Ona ndingĩkuhĩrĩria. Ona we mwenyewe ndũngĩkuhĩrĩria. Ingĩkuhĩrĩria. Rĩu rĩ, so andũ no mauge ũndũ wothe. Ũcio nĩ mũndũ kuma rũraya ũrahũrĩire thimũ, aranjĩra atĩ rĩrĩa acaragia nĩ fan wa music yakwa. Atĩ rĩrĩa acaragia nyĩmbo oririe mũndũ ũmwe akĩmwĩra, "Ah, mũndũ ũcio na nĩ akuire mĩaka mĩingĩ mũno mĩhĩtũku." Rĩu rĩ, niĩ ndirĩ mũkuũ, mũthikĩrĩria na mwĩroreri, na nĩ ũrona nĩ ndĩraria ndũra Na wega. ndũrakua na ihenya. Na ndirakua, ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Wathiĩ kũ? Ngũikara nginya harĩa Ngai abangĩire. Ũguo rĩ, kwĩna kĩoneki mbere ya kaburi. Aya, ina rũu. No nawe ũmenye kwĩna kĩoneki mbere ya kaburi. Ĩĩ, tũine. Rwĩmbo rũu rũthiaga ũũ: Na niĩ nĩmenyete hitho he Jesu nĩ arĩ kũriũka, na ngamenya wega he Jesu agĩtũrwo mwerũ, tondũ nĩ o mũndũ ahũragwo mĩrigo mĩritũ, agaciarwo rĩngĩ, akarekerwo mehia make mothe, na no kĩongo kĩigua kũgoca ĩ tondũ Nĩmenyete hitho na ngamenya wega na gĩkuũ tio mũico wakwa, na niĩ ndĩ na kĩoneki kĩerũ kĩ hau mbere ya kaburi, na ngamenya wega ona ndakua no ngatũra muoyo. Wonderful. Ĩni, ĩni. Ndamenyire wonderful. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ mwega kũrĩ ũcio? Nĩ ũndũ Ũkĩmenya mwega. Atĩ maya mothe hĩtũkĩire rĩ, bado hena kĩoneki, tondũ tiga nĩ Ngai. Rĩu ona Karangũ, kwĩna kĩũria andũ mangĩũria atĩrĩrĩ, mũini wĩ gatũ ũguo nĩkĩ kĩratũma ateithio? Nĩ rĩrĩ, nĩ tondũ maũndũ marĩa mega na marĩa moru makoraga andũ othe o ũndũ ũyũ. Ũndũ ũmwe. Mũndũ mwaganu na mũndũ mũthingu. Matwaranaga Maũndũ mothe maũndũ macio mothe. Na nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, Rũgano rwa mũthuri ũyũ tondũ nĩ tũrwarĩtie mũno na nĩ atũtarĩirie wega, ona ndingĩenda gũtinda tũkĩmũria tondũ atwĩrire atĩrĩrĩ, we ndarĩ hĩndĩ akirĩte ageciria atĩ kwĩ hĩndĩ akaheana thĩna wake harĩ andũ mamũteithie. No rĩu tondũ nĩ gũkinyire hĩndĩ ĩyo Ũgwĩka rĩ, atĩa? mũndũ nĩ arwarire, mũndũ nĩcio ciana ici, mũndũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Angĩhota nyĩmbo ciake nĩ ciaiyirwo. Nyĩmbo ciake nĩ rĩu wega nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ na kĩndũ. Na nĩ wega tũkĩarĩrie awa Andũ awa ethĩ. Ona tigana yuthi ndũ othe wĩrĩtwo handũ. Huh? Tĩri nĩ wa Ngai na tũgacoka ũkũ O tĩri-inĩ. Wagĩa mbeca, ũngĩkorwo nĩ wona kĩndũ, gũra tĩri. Tiga raha. Na nduoraga, ndũbuthaga. Ndũbuthaga. Tiga raha mwana witũ, ũmenye no nikaĩ ndĩreira ĩ. Ĩĩ no. Wĩyarĩrie, arĩria andũ na wĩyarĩrio nawe. Ngũgĩtiga raha. Ĩĩ no anjarĩria. Tondũ mũini araugire he mũndũ ũkwenda kwarĩria. Kai, tondũ nĩ wamenya mũgũnda ũyũ ta rĩu kuma rĩrĩa agũrire rĩ, ndeciragia atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgakinya ũyũ na mũndũ nĩ agũraga akauga, "Ah, Anjĩraga atĩ ona kĩoneki gĩake kĩarĩ ake mũkawa. Eh, Rĩu nĩkuo gũikara mũkawa-inĩ. Mũkawa ũyũ already kawa nĩ harĩa tũthiaga tũkarĩa tũgakoma, na haha hena ha kũrĩra Ũgakoma, na na gwa ha gũkoma, gũkoma. na gwa Ũguo, kũrugĩra. we tua no mũkawa. Coke ũige maburi maingĩ gũkũ nĩ ũndũ wa Kana hande mĩtĩ. No maburi. No maburi ena. Nĩ ngwĩra mũrata wakwa wĩtagwo Mofam amũrehere mĩkorobia ya hash. Tondũ ta rĩu mĩkorobia ĩyo after 2 years ngari ĩrĩ ũkaga haha ĩkarũgama. Na makondo nĩ marendio wega kwanja mũrĩmo gũkũ, maragũrwo wega mũno. Ĩ, gũkũ ihũrie mĩkorobia. Nĩwanyita baba, nĩgetha mũgũnda ũyũ rĩ onawe wambie kũũrĩra. Wambie kũũrĩra. Ĩĩ. Na tondũ Ngai nĩ akũhete mũgũnda handũ hega, aingĩ aitũ tũrarĩra ũtukũ na mũthenya korwo Mwathani atuĩka ũũ agwĩkĩte. We ũrore maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire rĩu nĩ maũndũ matarĩ monwo. Maũndũ matarĩ monwo. Okay. Hutia. Ke tũthikĩrĩrie rwĩmbo rũngĩ, rwĩmbo ndakũinĩire mĩaka ĩyo ya thutha, rũu rĩu ona rũrĩa wa mbere ya gĩkuũ kĩa Elisha na kũu mbere. Naruo rugaga atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ maandĩko maugaga ikaragai mũkenete, whether the situation is good or bad, ikaragai mũkenete. Philippians 4:4. Exactly. Yes. Nĩ wamenya. Tondũ rĩu rĩ- Ĩni. Tondũ rĩu rĩ- Ndihana tawe, brother. That's the difference. You see now. Hau nĩho ngũrani ĩrĩ. Okay, tũmenyerete gũkena rĩrĩa tuona mawega, no Ngai ndarauga tũkene rĩrĩa tũrerwo na gwakuo bado tũkene, hingo tũrarĩra twĩre Ngai nĩ thengio. Ũguo ona marĩa hĩtũkĩire mothe rĩ, matikũgiria njĩre Ngai nĩ wega na gĩkeno gĩake njikare nakĩo. Rwĩmbo rugaga ũũ: Ikaragai mũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesu ena mawĩra. Gĩkenai maigũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, Mwathani Jesu arĩ hakuhĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ Mũndũ. Haleluya, nĩ mo Ngai atũigĩire atheru. Kenai Na mũtigage ĩgwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ mathĩ, menyithagiai Mwathani ũrĩa mwendaga. Maũndũ matarĩ monwo, matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩ mo Ngai atũigĩire atheru. Kenai. Iye, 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 iye. Kagathuri nako Ndeto ĩhana ũguo. Gathuri nako kainaga wega Ngai. Ngera nyĩmbo njega ĩ. Na rĩu rĩ, ndĩramwĩrire atĩrĩ, Iye. mĩaka no ĩthiĩ, mwĩrĩ no ũrware, no thauti yakwa ndĩrĩ yarwara. Ĩĩ, thauti ndĩrĩ yarwara. Karangũ ũyũ akĩrĩ mũini ũĩkaine. Nyĩmbo Ndakwĩra ciake atĩrĩrĩ tũragĩciina. ĩ cihuire mabuku-inĩ. Hena rwĩmbo rũinĩtwo nĩ kũrũga ĩ nĩ wega, mbia nĩ ithiraga rĩmwe. Geithagia andũ. Geithagia andũ. Nĩ ũkoragwo nĩ ũndũ ũgagũcokia thĩ. Marĩrie, marĩrie, arĩria ũgabataraga arĩa andũ, na tondũ kwĩna andũ mũikaraga makĩnanaga social media, ũkĩrumaga andũ, ũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe, tondũ wĩna social media, tondũ wĩ mũnene kĩ we. Geithagia andũ. No ũrume Karangũ, ũkamũbatara rũciũ. Ũkagera kĩhingo kĩrĩkũ ũgĩthiĩ kũmwetha agũteithie? Nĩ wega kwĩmenyagĩrĩra maũndũ mangĩ. Ĩĩ, ndakwĩra tondũ wa rĩrĩ, ta rĩu gũkũ rĩ, rĩu gũkũ tũkaga kĩna tũtikũrĩhwo, tũrĩhagwo. Ngũgĩta nĩ ũbatiĩ Nĩ ũbatiĩ kwĩyũria Ngũgĩ tondũ wa rĩrĩ ta rĩu ta rĩu nyumire Umire o kũrĩa na kũrĩa. Nyumire ona kũrĩa Nairobi tene ndoka gũkũ Kagio. Okay. Tiga no kwenda Ngai na kwenda mũthuri ũyũ na kwenda ũini wake rĩ, ingĩgĩra kĩ kĩngĩ gũkũ Gũtirĩ Ngai? kĩngĩ. Hatirĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩgĩra gũkũ. Hatirĩ. Na gũtirĩ kĩndũ ũramwĩtia. Na gũtirĩ. Gũtirĩ kĩndũ aragwĩ. Oi, We ona nĩwe Ngai. ũrahũthĩra indo ciaku ciothe ũguo. Na makĩũrigwo Ngai atũrathimagĩra kũ? Ithuĩ nĩ twamenyerire kũruta. Na tũrutaga kwa Ngai tondũ nĩkuo tũrutaga indo iria tũkoragwo nacio. Rĩu Mũkaruta kwa Ngai na mũgacokio kwa Tũkĩrĩkia Ngai. aragĩtiga atũrathima. Amen. Arekere Amen. irathimo. No nginya tũrathime nake. Ĩĩ ndingĩtĩkĩra mũthimo ta ndakĩa. Tũtirĩkĩinũkaga moko matheri na gũtirĩ kĩndũ tũ Aca. Kĩrathimo nĩ gĩgũtũma tũkone mawega. Yeah. Na nginya Rĩu ma- rĩ. na nginya mabundi namo twakora manyua cai na mamundu mangĩ rĩ Mabundi to kũnyua cai gũkũ. mabundi namo gũkũ manyuire cai mbere atĩ nĩgetha tũgĩkinya tũkore gũtirĩ conokai. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Dan ũguo Karangũ oiga rĩ, Yes. Dan Kũrĩ araikara kanyũmba ka 8 by 8. Imagine. Kanyũmba ka 8 by 8. Na Na ndũrĩ ciana ndũra- ciaku cigana? Mũgwanja. Marakomaga na shift. Na nĩ ũmenye na Ngai nĩ mwega mwanake wake nĩ tũramũtwarire wĩra kũrĩa kwa Modern. Kwa Modern. Nĩ arakwĩrire? Ona nĩ aranjereire. Na nĩ arokĩte? Weekend nĩ okire. Nĩ okire. Nĩ okire na agĩũka e mwanaume. Ĩĩ niĩ ndiakwĩrire we. Ĩĩ, ĩĩ. Mwanaume. Na ũmenye no mũthenya ũmwe No mũthenya- Ĩĩ. na mũrage wa Modern Furniture Ngai akũrathime. akũrathime. Mwana witũ. Ngĩmũria inyuĩ rĩ, mwanake athiĩ thikũ ithatũ rĩ, no kana maguta ma kũruga kiro ĩmwe anga kiro na nuthu. Ĩĩ. Kana mĩtumbuba igĩrĩ rĩ, Hey. na tũindo tũngĩ itakũririkana igĩcoka njuge ti Ngai njuge Nĩ Ngai Ĩ, mũnene. mwanake Ngai ĩ, ĩ, etagwo atĩa mwanake ũcio? Etagwo Prince Prince Ibu. Prince Ngai akũrathime Ngai mũno mũno. akũrathime. Twamũrutire haha tũkĩmũtwara wĩra kũrĩa. Na ndakwĩrire Ngai mwanake ũcio nĩ mwega. Na nĩkũo ndamũhoeire wĩra. Ngai Na ndĩna akũrathime mũno. wĩtĩkio, ndĩna wĩtĩkio, ndĩna wĩtĩkio na kairĩtu ka, he kairĩtu ndĩrenda ndindĩkĩire mũno. Tondũ nĩ ngwenda nako kone wĩra. Nĩgetha ũcio nake athiĩ arehe mũtu. Gaka gakarehe serious. Mũthuri ũyũ ũkũrũ-inĩ wake. Maica Tondũ make kĩongo magĩrĩire. kĩmbuĩ nĩ thũmbĩ ya ũgemu. Thũmbĩ ya ũgemu. Na kĩonekaga na njĩra ya ũthingu. Amen. Ĩĩ ma ndakwĩra. Ngai ũikarĩte haha ũkarĩaga serious. Rĩu gũkũ nakuo kũhandwo mathũkũma, materere, Na tagũkũ. na tũmatunda. Tũgũkũ ũige tũgũkũ Tũgũkũ ũrekie gũkũ baba. Ĩĩ. God is Ũgũcoka good. mwanake ĩ. Oh, nĩ ngũcoka mwana. Ona ithuĩ tũrĩ akũrũ nĩ harĩa. Gaka njige thĩ. Ũgũcoka mwanake. Gaka kwanja gaka tũrakarathĩra kehere. Rĩu ũgũcoka mwanake no mũnyaka we wĩ mũhonoku. Amen. Amen. Ĩĩ tondũ kaĩ na wanake arĩa mekuo a Joeli Mũcembe. A Joeli rĩ. Nĩ ihinda rĩao. Ũrĩa ũmenye nĩ mũkũrũ Eh. agĩcokio mwanake nĩ Ngai. Oh, rĩu maũndũ Nĩ marĩa Joeli rĩrĩa areheragwo Ai, ai, kĩrĩra ai, ai, ũgĩthĩ ai, waku kenera ira matukũ ma ũru moke. Ĩĩ, kenera biũ nake reke gĩkwĩre ndonaga toro nĩ gũkena. Nĩ Ngai. Joeli Mũcembe nĩ ngwendete mũno Na baba. tondũ Ngai yake amũrutĩte kũnene. Ĩ, no kaĩ nake rĩmwe rĩ Eh? rĩmwe rĩ nyonaga onake ta akenire mũno akariga ona akorwo nĩ akĩrutĩtwo kũnene tũtirarega. Akĩrwo agũre tĩri. Ithuĩ kaĩ tũrutĩtwo ho gũkuhĩ. Ndekĩrwo to gũkena agũre tĩri, agũre nginya gatĩri. Yes, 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 yes. Wonderful, wonderful, wonderful. Ago Joeli wa Global Events. Ĩĩ. Yes. Gathuri kega gatũbangagĩra Mũno mũno magongona. na nĩarutaga wĩra mwega. Twera gatũbangĩre rĩrĩ rĩa kũhingũra nyũmba. Yes. Tũke tũnengerane kanyũmba gaka. Yes. Wega. Yes. Ngai nĩ mwega. By the way, ndarĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ ũrakenirio nĩ design ĩno itũ? Rĩu rĩ, niĩ ndĩ mũkenu. Wĩ mũkenu? Ĩĩ niĩ ndĩ mũkenu tondũ Thank you. rĩrĩ. Ĩhĩ, ĩ rĩu ngaga gũkena 8 by 8 ũkũnjũria ndĩ mũkenu, we ndũringithania 8 na 8 na neno ũnjĩre ũngĩoya ĩrĩkũ. No maita ngiri. Neno nĩ yake gũtirĩ handũ Neno rĩu nĩ arabatara. yakwa. No nga mũkũnjokera. Kũ? Ĩ gwaku mũgũnda. Ona ĩ gwaku. Rĩu nĩ ũguo. Ona ithuĩ by the way tũtineĩkĩrĩra tũrumu twitũ twa gũkoma nĩgetha wĩtĩkie biũ biũ nĩ yaku. Ĩĩ. Nĩ yaku. Eh, na Na gũkũ nona ĩno nĩ nyũmba ya rumu ithatũ Karangũ andũ nĩ njũĩ nĩ mekũmĩona. Na twĩna ga kitchen nĩgetha nyũmba ĩno ndĩgekĩrwo kĩrĩa Ndogo. ndĩgekĩrwo ndogo. Na harĩa twĩna kĩoro kĩa nja. Yes. Na Ngai angĩtũhe mbeca rĩ ona gĩa thĩinĩ no twĩkĩre nĩ tondũ wa condition yake. Rĩu tondũ Ngai ena hinya na nĩ egũtũma maũndũ mothe makinyanĩre. Rĩu rĩ Mr. Karangu rĩ twokire gũkũ na tũkĩrathĩra tũkĩona nĩ tũkenda gwaka mũciĩ. Naguo mũciĩ ũrĩa twendaga gwaka rĩ nĩ ũyũ. Ta reke atwĩre atĩrĩrĩ, ngoro yaku rĩ nĩ weciragia ũndũ ta ũyũ nĩ ũkahanĩka na ihenya? Rĩu rĩ, ona tiga na ihenya. Tiga na ihenya. Mũthuri auga atĩrĩrĩ akĩrĩra kwaragia ũhoro wa maũndũ gũkua na makariganĩra. Niĩ nĩ ndakinyĩte handũ ngakua ngoro na ngona ona kwĩ hingo rĩmwe nderĩte Ngai, Ngai ko ũtangĩnina thĩ na ũnjoe thiĩ muoyo-inĩ, no maũndũ maya mathire tondũ nĩ maritũhire mũno. Amwĩrĩte anine thĩ ma Ngai nginya ithuĩ tũthiĩ ma rĩu tũngĩathire kũ ma Ngai ma na nĩ hĩndĩ ndĩrarera Ngai. Ona tiga ũguo, o hĩndĩ twambia Mwathani nĩ tondũ wa andũ arĩa mahoyaga ũnine thĩ hĩndĩ ĩrĩa Nĩ ũrĩa ndĩrenda kuga, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Nĩ mathĩna marĩa nĩ wageragĩra. mathĩna. I Na know, I mathĩna know. rĩ, mathĩna no makũhĩtũkĩrie kũngĩ. Ruo. Nĩ ũrona mũtumia wa Ayubu amwĩrĩte ruma Ngai ũyũ. Ah, rĩmwe nĩ ndamburemaga mũtumia ũcio ngona atarĩtie ciugo nditũ ĩ. No rĩu rĩ, nĩ ndĩrorete niĩ haha na mũtumia ngerora ũrĩa ngoretwo hana na ũrĩa mũtumia akoretwo akĩhĩtũkĩra. Ngĩona mũtumia ũyũ wa Ayubu rĩ, Ndarĩ na ũũru. ti kũmena amenete Ngai, no nĩ akinyĩte handũ agate mwĩhoko, agakua ngoro na akona mũndũ ũyũ ndakahona. Can you see now? So some of the prayers that we offer to God nĩ mahoya no ndĩmetire tũhoyaga na ũrimũ nĩ ũndũ wa ruo na nĩ ũndũ wa gũtangĩka. But behold, I thank God today, tondũ rĩrĩ Ngai amenyaga behold meciria ma mũndũ na kĩambĩrĩria kĩa mũndũ gĩgatuĩka kĩrĩkĩrĩro kĩau. Kĩa Ngai. Rĩrĩa athiĩ Kĩrĩkĩro akinya kĩa mũndũ gĩgatuĩka kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Rĩu niĩ rĩrĩa ndĩrakinyĩte mũico nginya ngera Ngai oya atĩrĩ nĩ ngiĩkire rĩ, nona aroka na mũkĩre mwerũ Mũnene na mũno. arare handũ harahe handũ itakahũrahũrĩrwo mũrango nĩ landlord marĩhi meha ingĩkiuga atĩa tiga njugire Ngai nĩ He mwĩhokeku. mũtũrĩre tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwega Yes. na nĩ mwĩhokeku na nĩ agwĩkĩra wega mũno. Yes. Ah, nĩ akũririkana no kagũkũrĩha kũringana na maũndũ marĩa mothe No kũhe ũkoretwo kaũndũ ũkĩgerera. amwĩkire gagĩkenia Ngai. Yes. No nĩ gakara ngũkwĩra andũ atĩrĩrĩ, project ĩno nĩ ĩtũtindĩkĩte. Mũno mũno. Hena mahinya maraiga mũthuri ũyũ ndegũthiĩ kũndũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Open ndĩrona makaremwo nĩ kũhitha. Ithuĩ mbara ĩrĩa tũrũĩte cia kĩroho nĩ nene mũno nĩ mbara na nĩ nyingĩ tũrarigwo mũno. rĩu rĩ, na no nginya twĩre andũ aitũ No gega kũmera. Mwega tũmere atĩ he mũini wainĩte akiuga atĩrĩrĩ, atĩ nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani, no we wakire ũgwete kĩhoto, tondũ we wega waku Ngai waragia kiugo kĩmwe gĩkahotana. Rĩu ithuĩ nĩ tũĩ atĩ Ngai nĩ arĩtie kiugo na nĩ njũĩ nĩ kĩrahotana. Ona caitani aruta mĩgambo mĩingĩ gũtikũrĩka gũtikũrĩka. Yes. Gũtirĩ mũtikũmwakĩra, nĩ tũretĩkia mũthuri ũyũ ihinda rĩake rĩa kuma thĩna-inĩ Nĩ ikinyu. nĩ ikinyu. Na arĩa othe mangĩenda kũnyitanĩra na mũthuri ũyũ, tondũ ma nĩ atĩ tũrĩ ahũmu na tũrenda by Friday tũneane nyũmba ĩno. Ithuĩ baba tũrenda Friday ũikare gwaku. Friday gũka. Ĩno. Ĩĩ. Ithe to- Ũmũthĩ nĩ no, rĩ? ũmũthĩ Nĩ nĩ Wednesday, Wednesday. tũtigĩtie rũciũ. Ũmũthĩ nĩ Wednesday. Nĩ Wednesday. Ũguo it is only tomorrow. Tũtigĩtie rũciũ na Rũciũ. Friday rũcinĩ. Rũciũ tũrũge. Ĩĩ. Ithuĩ tũtirĩ Friday. ithuĩ tũrenda kĩama. twarũgamĩte haha Friday. Yeah. Tũrenda twĩtĩkie Ngai atĩ Friday ĩno ĩngĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩikara gwaku. Ĩĩ. Na tũramenya atĩ andũ aya nĩ megũtũnyitĩrĩra. Kũngĩ nĩ ngwenda ũmere ũrĩa megũtũnyitĩrĩra na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Nĩ wega kũmatukũ matariĩ tũkwenda hena andũ tũngĩenda gũcokeria ngatho aya mabati. Ta reke ngwĩre, niĩ nĩ ndĩ- niĩ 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 nĩ ngathaga Ngai nĩ kũhe aratega. You know, andũ amwe nĩ marigagwo how do we survive. Rĩmwe na tũriga nĩ andũ matũragia mwaka ũcio ũrahũthĩrire mbeca cigana, ũkarigwo kũmwĩra atĩa. Yeah. Tondũ ta rĩu ndauma gũkũ niĩ ndathire ngĩhũrĩra mũrata wakwa wĩtagwo Njenga wa mabati, nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩtagwo Ruiru Mabati Factory. Okay. Ngĩmũthaitha ngĩmwĩra Njenga niĩ nĩ ndakinya nĩ nyuma handũ na ndakora mũndũ ũrabatara ũteithio na no ngũhoe tu ũndeithie tũmũnyitĩrĩre na mabati mothe ma nyũmba ĩno nĩ kũheo ndĩraheirwo, nĩ wega twarie ma. Tũhũrĩre Njenga rũhĩ. Niĩ ndigũrĩte ona rĩmwe. Kũrĩa kwa Ruiru Mabati Factory nĩo maraheire mabati maya mothe, ona marĩ njĩra nĩ gũka mokĩte, koguo tũtirenda mabati. Kĩreke njuge Ngai amarathime tondũ Ĩĩ, uga. nĩ atũngĩ ingĩkiuga tondũ mũndũ ta ũcio wamwĩta ũ? Ĩtagwo Njenga. Njenga. Njenga wa mabati. Njenga wa mabati, no mabati ti ithe nĩ wĩra. Ĩĩ, ũcio rĩu nĩ mabati endagia. Okay. Ĩĩ. No mũndũ ahota kũnyita ithe nĩwe mabati, Aca. tũnyitithanagia Aca, marĩtwa. ĩtagwo Rĩu mũndũ Njenga wa ahota kũigua mabati. Njenga wa mabati ecirie nĩ Njenga nake ithe agetwo mabati. Mabati, aca. Mabati nĩ kambuni, nĩ kambuni ĩrĩa Ya Ruiru. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũgwĩtwo Njenga na arĩa mũrutithanagia wĩra, tondũ gũtirĩ wĩra wa mũndũ ũmwe, Ngai aromwaramĩria mĩhaka na amuongerere makĩria, na rĩrĩa mwaigua nĩ mwahutio ka mũndũ ũrakaya tani rĩ, mũtirĩrei wĩra wa Ngai ti wa tũhũ. Nĩguo. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Rĩu mabati nĩ maheanĩtwo. Ah, na niĩ ndakwĩrire ndathiĩ gwetha mabati. Mbembe Na cia maburubi nĩma nĩma nĩma. Na mabati me njĩra magĩkinya na tũkuma haha makinyĩte, tondũ ndereba rĩ ekwambaga gũtwara na haha Kutus. Acoke oke. Acoke oke aite haha. Mabati maku me Na njĩra. marehe mabati na nginya transport, gũtirĩ kĩndũ matũrĩhia, tondũ nĩ wega kwaragia ma. Ngai Ithuĩ tũtirĩ- mũrathime. Njĩraga andũ aya Ithuĩ tũhoere njenga, Ngai amwĩkie mbere. Ĩĩ, njĩraga andũ aya atĩrĩrĩ, rĩu korwo tũrĩ mĩkora ũguo andũ meciragia rĩ, ah, gwitũ ndiagĩte kũndũ ũndũ ingĩka na mabati. Na no ũtware. Tiga ona gwitũ, ona gwakwa kwĩ handũ itagitĩte. Eh? Ningĩ mabati nĩ mbia. No ngona atĩrĩrĩ, niĩ ndirathiĩ kũhoya nĩ ũndũ wa baba witũ, ndĩrathiĩ kũhoya nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ. Ona mũthuri ũyũ mwatigana nake ndũmũĩ. Ndimũĩ ona na niĩ njĩtĩkĩtie Ngai atĩrĩrĩ, nĩ mbeũ tũraikirie tĩri-inĩ, harĩ mũndũ nake ũgathiĩ arũgame handũ handũ-inĩ hakwa anjarĩrĩrie itarĩ ho. Na niĩ ndikanoga nĩ gũthiĩ kwarĩria mũndũ ũngĩ ona atarĩ ho. We ona ndũĩ njenga, ona mũtirĩ mwaria, no niĩ ndĩraugire thiĩ kuo ndĩtware arĩ niĩ. Tondũ gwĩtĩkĩrĩka kũu Ngai ahete rĩ, ndaga gũkũhũthĩra ihinda rĩrĩ we ũteithĩke rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngũgunĩka naguo. Koguo njuge Ruiru Mabati Factories, Ngai Ngai witũ aromũrathima mũno, Ngai God bless. aromũrathima. Thengiũ nĩ kũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ, mabati manyu nĩ mega, na arĩa othe mangĩkorwo magĩaka ũmenye mabati ti mangĩ. Ruiru Mabati. Rũirũ Factory. mabati nĩ njũĩ ona mũndũ toka hari nĩ egũtuonia mabati mau, nĩgetha twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũu. O tũguo tuge nĩ tũkorwo twĩna challenge mũno ya mwaka ũyũ. Twĩ short of funds na nĩ njũĩ kwĩna andũ maratwĩrorera, angĩkorwo wĩ hau ũguo no ũtũhe indo cia kũrĩkiria mwaka ũyũ. Mũthuri nĩ arabatara kĩoro, nĩ arabatara indo cia nyũmba na kĩ na kĩ. Ĩ Mũrage no aratũhe itĩ? Ĩ, nĩ tũkũmwarĩria. Nĩ tũkũmwarĩria. Tondũ nake Mũrage nĩ arutĩte wĩra. Nake nĩ arutĩte wĩra rĩ, tũtingĩamba gũkĩmũtindĩka Ĩ, mũno. ona no tũgũre No kuo. tũconoke, no Ona no tũconoke. tũgũre kuo, by the way, tondũ ona mwanake ũcio nowe ũratuoeire, na Mũrage Ngai amũrathime mũno. Mũrage, Mũrage, Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Na agũikie mbere mũno. Koguo angĩkorwo wĩ hau ũguo no ũtũhe mabati, no ũtũ support nĩgetha tũkorwo No ũtũhe kĩndũ kĩngĩ, mabati no nĩ ũtũhe kĩndũ maheane. kĩngĩ. Ĩ. By the way, mabati twĩ namo, by the way, kila kitu iko sawa. Angĩkorwo hena kĩndũ kĩngĩ ũngĩtũhe nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mwaka ũyũ, you are so Nĩ welcome. tũrabatara kũrĩha mabundi. Ĩ, ta rĩu, ona ona mbaũ ici, mbaũ ici tũtirĩhĩte. Tũtirĩhĩte ici. Twarĩhire mbeca imwe. Twarĩhire mbeca imwe, tũtikũrĩkĩrĩria. Na mĩrango. Mĩrango. Twĩna mĩrango ya wanja Wanja na ndirica. Na ndirica cia cuma. Cia cuma. Tondũ tũtirendaga gwĩkĩra cia mbaũ. So nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũringa kĩama. Angĩkorwo no wende kũgaya kĩrathimo na ithuĩ, no ũtwarĩrie. Ũkĩmahe namba. Nĩkĩ ndĩmahe namba yakwa? Namba yakwa nĩ 0710 281552. Niĩ nĩ chairman wa mwaka ũyũ. Ĩ, biũ. Angĩkorwo wĩ hau ũguo, tũhe ibati, nĩgetha ũtuĩke no ũngĩigua nĩ ũkwenda kwaria na Lawrence direct, tũhe namba yaku. Okay, namba yakwa nĩ 0700868367. Rĩtwa rĩrĩa rĩkuma nĩ Kamau wa Gĩthua. Ĩĩ. Thank you. Yes. Tũmacokerie ngatho. Tũmacokerie ngatho mũno na tuge Ngai amarathime. Thengiũ nĩ gũtũnyitĩrĩra, thengiũ nĩ kũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ, ti wĩra wa tũhũ. Na niĩ ngwenda kuga ĩno nĩ mbeũ mũrahandire tĩri-inĩ, na mbeũ nĩ ĩciaraga. Mbeũ nĩ ĩciaraga. Maita 30, maita 60, na Ngai nĩ atũmaga ĩciare 100. Ngai arotũma kĩrĩa gĩothe mũheanĩte mwako-inĩ ũyũ, gĩciare na kĩmuonere umithio. Ũguo nĩ tũmwendete mũno, thengiũ mũno Ngũgĩ, Ngai akũrathime. Twĩna mwĩhoko Friday twĩ gũkũ. Na twĩna mwĩhoko atĩ nyũmba ĩno by Friday nĩ ĩgũkorwo na tũtigĩtie oro Ũndũ ũmwe rũciũ. wangenirie wanjĩrire atĩrĩrĩ, itha tuone mbeca kana twage, No tũgwaka. No tũkahingũra nyũmba ĩno. Tondũ niĩ ndarakarire mũno nĩ kũigua atĩrĩrĩ, citani gĩkĩhĩta. Tondũ rĩrĩa wona andũ ndũĩ roho ũcio mũru ũingĩraga harĩ andũ, rĩrĩa wona andũ mambĩrĩria kuga ĩ tũtigwaka, nĩ tũĩ ndĩgwakĩka, ndũĩ rĩu nĩ caitani ũraria Ĩ, nĩ caitani ũraria. kũgerera mũndũ, na nĩho ndaugire atĩ aca. Koguo ũcio nĩ mũndũ ũretĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ngoma. Ĩ, ni ndũĩ rĩu rĩ, Ndikamũmene. Ĩ, ndũkamũmene, ũyũ nĩ roho mũru. Na Nĩ rĩu roho ona mũru. mũtathiĩte kũnene rĩ, mũthenya ũcio ũcio ũrathiĩ kũgweta Karango na mũndũ gwĩtwo Karanja rĩ, ũririkane tuonire andũ mendaga kũhaka akaunti. Ĩ, o rĩo. No ũririkane O rĩo. mĩtambo, na matiĩkaga ũguo nĩ ngoro igĩrĩ, nĩ gũthũkia ona tiwe kana ũyũ warĩ na thĩna. Nĩguo. Mũndũ ũrĩa warĩ na thĩna nĩni, tondũ inyuĩ mũtiĩkaga ũndũ ũcio nĩ ũndũ wanyu, mwekaga mũndeithia ũguo. Ngoma nĩ kũbinga abingaga akaunti icio ihakwo nĩgetha ũndũ ũyũ ũrũgame, no nĩ aconoke tondũ harĩa tũrĩ tũtingĩkinyĩrĩka, ona angĩgeria ndangĩhota gũkũkinyĩra. Na Ngai amũrathime. Amen. Nyũmba yaku na nyũmba. Nyũmba ya mũthuri ũyũ Karangũ. Amen, amen. Ndĩrakuona ngona thoguo na ndikuga ũndũ mũno, no nĩ ndĩrera Ngai nĩ thengiũ amũrathime. Amen. Ciana cianyu ikũre wega. Amen. Mĩrimũ ĩmĩraihĩrĩrie. Amen. Na acio mararia maũndũ moru rĩ, mũhinge matũ. Amen. Gũtirĩ hingo mũrigua maũndũ mũthi mothe, tondũ onani no ndĩrakĩmaigua, but behold, Ngai atuaga itua na kĩhoto na maũndũ marĩa mothe kanua ka mũndũ karatumũka. Kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga we shall give an account, marĩ mega, marĩ moru, nĩ ũkaheana gĩtũmi kĩamo. Ũguo tiga kwaria ũndũ ũtarĩ na gĩtũmi, tondũ mbere ya Ngai ũkauga atĩa? Ngai amũrathime, eroreri arĩa matũnyitĩrĩire, mũthiĩ oro na mbere. Ta rĩu na mũnjĩtĩkĩrie njuge rĩ, mũngĩrora harĩa twaingĩrĩra nĩ harabatara rũgiri harĩa ũguo, tondũ rĩu tũngĩtiga ũguo ng'ombe no igũgĩũka cingĩre, na ndikwenda haro na andũ. Ũguo mũtũnyitĩrĩri ũngĩteithio nĩ Ngai, onakorwo no gĩtingĩ kana no gĩkũnja gĩa thĩ gĩngĩ, no twende ona kũiriga handũ haha nĩgetha hakĩikarie tũbũri tũtikaume, tondũ ndĩretĩkia nĩ ngũgĩa kagombe gatikaume kaũndũ ta kau ũguo. So may God bless you abundantly. Ndingĩhota kuga ũndũ, no ngatho ciakwa no Ngai ũcio makinya manyu. Amen. Mũkiumagara, mũkĩhũndũka, marokinyanĩria mandĩko marĩa me thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 28 yothe. Irathimo icio Ngai mumagaranie nacio. Amen. God bless you. Tũrathime, tũrĩkie na gũtũhe kĩrathimo nĩgetha Amen. tũkĩrĩkĩrĩrie. Rĩu rĩ, wa mbere rekei tũcokie ngatho na twĩre Ngai nĩ thengiũ, tondũ hau tũkinyĩte nĩ Ngai. Rekei tũhoe. Amen. Our Father, our Heavenly King, again we come before you. We are here, Father. We bow before you, Father. We are unable to say anything. But Lord, what you have done, the far you have taken us, our Father, it's more than we can say. But we can see, our Lord, your hand has been upon us. You have taken us from far, Father God. You have brought us from far. And here where we are, our Father, we believe that we'll complete everything under your shade and under your hand, our Father. Tunaomba Mungu utuongoze, tunaomba uwe nasi Bwana katika njia Bwana yote, sifa na utukufu zikurudie Bwana. Wao wakiondoka hapa, Mungu Baba, naomba uwaongoze, baraka zako ziwe juu yako Bwana. Wale wote Bwana wametushikilia Bwana, waunganishe pamoja na uwabariki Bwana. Yote tuyakabidhi mikononi mwako, na huu mjengo ukikamilika, bado Baba tunakuja na tuseme asante, na ni katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo twaomba tukiamini, amen. Amina. Mabati maku nĩ moka. Hey, glory. Mabati nĩ makinya. Mabati nĩ makinya. Eh, mũthikĩrĩria, mabati nĩ Eh, twĩ makinya. haha ũguo, nĩ njũĩ kahari nĩ egũkuonia ngari ya kũretagwo Ruiru Mabati, nĩwe ĩyo nĩ yakinyia mabati. Na nĩ tũkwenda kwĩra Ngai nĩ wega. So nĩ ũramĩona, nĩwe ĩyo nĩ yakinya, na nĩ tũkwenda kwĩra Ngai nĩ wega. We thank God for that. Amen. Ruiru Mabati Factory na namba yao ya thimũ ĩ hau ya 0705 111 888. Wenda mabati mega, mabati mega, na nĩ njũĩ nĩ kũmona nĩ megũkorwo me mega. Yes. Kana ũkiuge ciugo cia mũthia tũrĩkĩrĩrie. Ngwenda kuga Ngai wa mwero mũrathima mũno. Na nĩ tũretĩkia atĩ Friday nĩ tũkahingũra nyũmba ĩno tũmĩnengere mũthuri ũyũ na famĩlĩ yake, tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Uge Ngai wa muoya mũrathime, thengiũi nĩ gũtwenda, tondũ ithuĩ ngũgĩ tiga nĩ andũ aya matwendete, tũtirĩ ũndũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. Tũngĩhota, tũtingĩhotaga gwĩka maũndũ ta maya. Tũkauga nĩ tũgwaka, nao magatuma thutha magatũrũmĩrĩra. So may God bless you so much. Nĩ tũmwendete mũno na of course tũhoyagĩre na Ngai akũrathime. Ndikanoga. Amen. Ndikanoga karango. Thank you, God bless you, asante. Amen. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. O toguo tũkũmenyithia, nĩ tũgũcokagĩria ngatho cia mwanya we wĩtĩkagĩra kũheana indo ciaku nĩgetha gũtigĩra nĩ twakorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno torĩa kũngĩhoteteka. Ngai wa muoyo atũrĩa mũrathimĩte, Ngai atũrĩa mũririkanĩte, Ngai atũrĩa mwĩkĩte wega, na Ngai atũrĩa arũgamĩte hamwe na inyuĩ. Toguo moiga tũraka nyũmba ya rumu ithatũ, nĩ weno nĩ twakĩte riko o torĩa twĩka kũrĩa kũngĩ, na tũgakorwo tũgĩkĩenja kĩoro nĩgetha gũtigĩra mũciĩ ũyũ nĩ wakorwo wĩ mwega na maũndũ mothe magatuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Inyuĩ mũtakuaga ngoro gũtũ support, mũthiĩ na mbere gũkorwo mũkĩruta wĩra ũcio nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio, nĩgetha tũkorwo tũgĩtapu kĩrathimo kĩu. Angĩkorwo wĩ hau ũguo na no wende gũtapu kĩrathimo gĩkĩ, ndũgetĩkĩre kũnoga kũnjarĩria, nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria indo imwe, tũkorwo tũkĩrĩha indo imwe. Mabati nĩ tũhetwo, no indo ta ici, ta mĩrango ici, tũtirĩ tũrarĩha indo ta ici, mabundi tũtimarĩhĩte, na twĩna wĩtĩkio mũnene tondũ Ngai nĩ atũraga muoyo. Tũkiuma gũkũ tũgatiga maũndũ mothe matuĩkĩte ma gũkorwo makĩgacĩra na magĩkinyanĩra, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩtũre rĩgocetwo. O rĩngĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 281 552, 0710 281 552. Ĩtĩkĩra gũtwarithia, ĩtĩkĩra gũtũhe kĩndũ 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 kĩndũ. Soon and very soon, no rũciũ tu. Tũke tũhingũre nyũmba ĩno. Ũmũthĩ nĩ Wednesday, mũthenya wa Friday nĩguo tũgoka kũheana nyũmba ĩno, tondũ nĩ tũĩ Ngai nĩ ekũringa kĩama kĩa magegania na maũndũ mothe nĩ megũkorwo makĩgacĩra. Thiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũ support na njĩra ya kũ like, gũ subscribe na gũ share, na ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ. Itigire andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbere ya marigũ. Nĩ wega.